Thirikari ya kaunti ya Kiambu gũikio ngono nĩ maabithaa EACC magĩkuruhanio na mahĩtia ma kwagarara watho wa ũgũri wa indo na kũhũthĩra wabici ũru, gũkũ arũmĩrĩri yake makiuga ũyũ nĩ ũteti. Hata kama ni nini, hakuna haja ya kutuma wahuni ndani ya kanisa. Ũrĩa warĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua kuga mũtũrĩre wake ũrĩ ũgwati-inĩ agĩtambũrũkia mamwe ma maũndũ marĩa makoretwo makĩmũhanĩkĩra ica-inĩ ikuhĩ. Wawili wanasemekana kuwa waliweza kutoroka, lakini bado tunawatafuta. Na maabithaa borithi mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia kũhithũkia indo cia mũigana wa ciringi 600,000 cia ũici na gũikia ngono ekwĩrwo erĩ magĩkuruhanio na ũici ũyũ wa kĩahinya. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitana na niĩ thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ ngakũnyita ũgeni o rĩngĩ. Njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na twĩna Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri, na tũkwambĩrĩria na riboti ĩyo ĩgiĩ gavana wa Kiambu. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na maabithaa angĩ anana kaunti ya Kiambu nĩ maikirio ngono magĩkuruhanio na gũkorwo mamũkĩrĩte ciringi birioni 1.5 matakũhũthĩra mũtaratara wa marĩhi ũrĩa wagĩrĩire. Maabithaa EACC nĩo manyitire kenda aya gũkũ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 12 iria cirakuruhanio na ungumania ikihithũkio mũciĩ kwa Wamatangi. No Wamatangi nĩ atianĩirie mũrũgamo ũyũ wa EACC akiuga atĩ nĩ ũteti ũrahũrwo thutha wa gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ wa Kiambu. This intimidation is pure political intimidation. Yes. Hakuna kitu ingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home. Kiti ya governor, watu wanatafuta kwa wananchi kuwafanyia kazi, na watu wananchi wakikukubali watakuchagua ukuwe governor. Kabisa. Sio watu kwenda kujificha nyuma ya hawa askari wakiwa hawampendi Wamatangi kwa msimamo yangu na kwa ile kazi mimi nafanya. Siku tatu zimepita, ofisa wangu watatu, minister watatu wametumiwa barua kuitwa kwa DCI wakiambiwa ya kwamba wameua mtu. Na hiyo ni mambo, yes. Iko watu wangu wameandikiwa barua. Angalia rekodi yetu, wanaona tuko na wananchi na rekodi yetu ni nzuri. Kabisa. Mimi nataka niseme hapa mchana wazi ya kwamba kuna kiongozi mmoja wa kipango ya juu alinipigia simu na tukaongea naye, akaniambia wewe hata ukimaliza miaka hii yako utamaliza kama umepakwa matope sana. Hii kazi imefanyika ikiwa imepangwa, sisi kututia wasiwasi, kushtua watu wangu wa kazi na mimi kunishtua, ndio tubadilishe staili yetu ya kufanya kazi, tuseme ile maneno yenye tunafaa tunatakiwa tuseme na hatusemi. Yes. Tuko pamoja jameni? Yes. Mimi msimamo yangu nilitangaza kutoka pale zamani Kiambu. Nilisema miaka hiyo yote ya kwamba kazi yangu ni ya kutoa wana Kiambu kutoka kwa shida ile tulikuwa nayo, kuchaguliwa wakora, kupatiwa watu wanatuibia. Sasa hiyo ndio ile kitu wanataka. Na rĩu reke tũigue uge wa arũmĩrĩri a gavana. Kũrokire ngahĩha nja ya mũciĩ wa gavana wa Kiambu Paul Kimani wa Matangi, aikari makĩregana na igeria rĩa maabithaa EACC rĩa kũmũikia ngono agĩkuruhanio na ũhũthĩri mũũru wa mbeca cia mũingĩ o ũndũ ũmwe na kwagarara watho wa ũgũri wa indo cia na ũgũri wa indo cia mũingĩ. Borithi arĩa megwĩkinyĩtie nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mahinyĩrĩirio kũhũthĩra rĩrĩa kũruta maithori nĩguo kũgeria kweheria mũingĩ ũrĩa ũkwendaga kũhinga barabara. Na thutha wa Wamatangi gũikio ngono na gũkinyio wabici-inĩ ya EACC, arũmĩrĩri ake mekinyirie nginyagia wabici-inĩ ici kũrĩa makũmithirie gũikio ngono gwake makiuga nĩ ũteti ũrahũrwo. Ũũ nĩguo gũkũhanaga thome-inĩ kwa gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi itũũra-inĩ rĩa Kĩbikũ Kabete, gĩkundi kĩa aikari makĩgirĩrĩria gũikio ngono gwake nĩ maabithaa a rũhonge rwa kũhũrana na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC. Gĩcanjama kĩu gĩgĩcũngĩrĩria maabithaa a borithi arĩa mauma hamwe na arunao kuma EACC kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori nĩguo kũhurunja mũingĩ ũcio. Hakuna kitu Wamatangi amefanya, hakuna, ni maendeleo tu, unamwona wivu. No na thengia wa gĩthagathago kĩu, maabithaa acio nĩmahotire gũthiĩ na Wamatangi nginyagia wabici-inĩ nene cia rũhonge rũu kaunti-inĩ ya Nairobi. Nja ya wabici cia EACC Nairobi kũrĩa Wamatangi ekũhũngagĩrwo mahũri, arũmĩrĩri ake matinda mambĩte hema makĩina nyĩmbo cia gũthing'ĩrĩria gavana arekererio. Niĩ nginya thaa ici ndĩraikaraga cĩndi-inĩ gatarĩ nginya na riũa na igwa rĩratũcinaga. Gavana atũhete kira kĩndũ, atũhete nginya ngũrũwe. Gavana ũyũ witũ rĩu mũrenda gũtwĩka atĩa? Yani mutirenda yani wenye wafanyi kazi amuwaulizi, lakini gavana wetu ametufanyia kazi, ametujengea hadi shule, ametengenea watoi shule. Walai tunamchagua 10 fresh, hata kama mumtaki sisi ndio tulimchagua. No nao maabitha a borithi magũikarĩte cemba meharĩirie kũng'ethanĩra na ngahiha oro ciothe cingĩyumĩririe. No rĩu ta gavana wa Kiambu nĩ kũ-intimidatwo, tũrageria kũ-intimidatwo nĩgetha atĩ rĩu tũtigeke ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ aheanaga ngũrwe tũcui na kĩ ũcio ũtarenda tũheane tũgũrwe na tũcui, ambe oke aheane icio njogu arakĩheana. No Wamatangi aheanaga fertilizer, mbembe, tũcui na agatwakĩra modern ECD na andũ ciothe. Mũingĩ ũyũ ugĩte kũrĩ na ũteti ũrathakwo harĩ kwagagio kwa Wamatangi. Sikia amevamiwa kutoka saa 10 ya asubuhi. Gavana wetu nini amefanya? Ametuletea maendeleo Kiambu, ametupatia kuku na nini na nini. Wanaanza kuimpeach kwa ajili ya bure. Hii ni public, hii ni public. Watutishia Wamatangi wetu, hakuna kitu kingine tunataka. Oho ningĩ nĩ makuruhanĩtie gĩko kĩu na ngũrani iria ikoretwo ho gatagatĩ ka gavana Wamatangi na ateti aingĩ arĩa nĩ athiriti a hakuhĩ a mũtongoria wa bũrũri William Samoei Ruto. Gavana witũ nĩ arutĩte wĩra, nĩ ateithĩtie ciana citũ, atumia nĩ mahetwo njui, makaheo mbembe, makaheo fertilizer, ona ciana citũ iria iratuĩkĩte cianake irorĩte, gavana witũ nĩ amateithĩtie na ngũrwe. Rĩu niĩ ndĩ haha ngĩũria president witũ atĩrĩrĩ, kaĩ mũndũ aruta wĩra rĩ, arĩgĩragwo gwake kĩroko rũcinĩ, mũrenda tũikare tũtekũruta wĩra? Ihinda-inĩ o rĩu nĩ mateteire Wamatangi makiuga atĩ nĩ akoretwo akĩrutĩra mũingĩ wĩra Kiambu na atĩ gĩko kĩu no gĩtũmi kĩngĩ gĩcũngĩrĩirie ethanwo nake. Tũrekererio gavana witũ agatũrutĩra wĩra, ũmũthĩ nĩ egũthiĩ arĩa bai kũhe atumia njui na mbembe na fertilizer. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njao ya Kĩnuthia. Haya, kũu nĩ Kiambu. Reke tũgũkĩre ciĩgiĩ ũteti wa 2027. President William Ruto o rĩngĩ nĩ augĩte arĩ na ũma a Kenya nĩ makamũhe kamweke ga gwathana ikereka rĩngĩ ĩrĩa mĩaka 5 hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027, akĩrahĩra gũkorwo akinyanĩirie maingĩ ma maũndũ marĩa erĩire a Kenya hĩndĩ ya kambĩini ciake. Akĩaria arĩ mwena wa Chepalungu kaunti-inĩ ya Bomet, Ruto nĩ orĩtie arĩa marĩ na itanya rĩa gũkamweheria kuma wathani-inĩ meharĩrie gũkera Kenya ũrĩa mamekĩire nĩguo mathukĩrwo ũtongoria wa bũrũri. Wambui wa Njũgũna arĩ na riboti ĩno. No mũthĩ akĩaria kaunti-inĩ ya Bomet hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma John Koech, Ruto ahinyĩrĩirie atĩ we arĩ na mwĩhoko mũnene na Kenya nĩ makamũhe kanya kangĩ ka mĩaka 5 kuona maingĩ ma maũndũ marĩa erĩire a Kenya nĩ marĩkĩtie gũkinyanĩra. Mliniambia nirekebishe elimu. Elimu nimenyorosha CBC, nimeajiri walimu 76,000, niko na funding model mpya ambaye imeokoa ma university karibu 23 ilikuwa imecollapse. Hiyo program inaendelea mzuri. Waki wa nyũmba cia raithi, ũtambia wa thitima, marĩhi mega ma kahũa, macani, iria, motungata mega ma ũgima wa mwĩrĩ nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa Ruto aganĩte thirikari yake gũkorwo ĩkinyanĩirie ihinda-inĩ rĩrĩa akoretwo wabici-inĩ. Hiyo mtihani ya 2027 mimi najua vile nitapita hiyo mtihani, kwa sababu mlianiambia nirekebishe kilimo na hiyo kilimo nimerekebisha. Kumana na wĩrutĩri wake, Ruto atarĩirie nĩ ahotete gũthondeka sekta ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa gũkinyĩria rĩu akenya mirioni 21 meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa kũmatha motungata wa SHA, ũndũ ũrĩa augĩte thirikari ya hau kabere nĩ yaremirwo gũkinyanĩria amu no akenya mirioni 7 mamũkagĩra motungata kũhĩtũkĩra kandi ya NHIF. Ile ya zamani ilikuwa na ubaguzi. Hii nitahakikisha imefikia mama mboga, imefikia mama wa kijiji yote, pia na wao watakuwa na bima ya afya. Kũringana nake nĩ atĩ ona gũtuĩka mũbango wa SHA nĩ ũgũmĩirwo nĩ mathĩna kĩhĩri, thirikari nĩ yarĩire mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũnina mathĩna macio na ica ikuhĩ akenya nĩ mekuona ũtiganu. Mimi niko na scorecard ambaye itadhihirisha wazi ya kwamba hiyo kazi ya kupanga ajira ya vijana nimetekeleza. Thengia noguo Ruto oigĩte arĩ na mũbango na mbeũ njĩthĩ amu thirikari yake nĩ ĩramakuruhania waki-inĩ wa tabarĩra cia nyũmba cia raithi na oho nĩ akinyanĩirie mũtaratara wa kũmethera mawĩra nja wa bũrũri. Ruto akinyĩrĩirie atacũkirie ikinya rĩa gũthondeka thirikari ya ũrũmwe nĩguo gũtigĩrĩra thabarĩ ya ũkũria wa bũrũri nĩ ĩmwe na ĩrakuruhania andũ othe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na riboti ĩyo ya president ũkiuga atĩ arĩ na ũma nĩ mũgeka ũguo nĩyo tũkwamba gũikĩria nayo, nĩngũcokereria na mangĩ maingĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. The fun never stops on Star Times. This Easter and April school holidays, get ready for non-stop adventure, laughter, and learning for big and little kids. Oh, wow! That sounds wonderful! Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. Dive into the best kids entertainment with Boeing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes, and Cartoon. There's something for every little explorer. Renew your subscription for 2 months and get a free upgrade to the next high bouquet for 2 months. What do you say to that? For endless fun, action, and discovery all holiday long. Download Star Times on app and enjoy your favorite shows anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. It's one of the greatest nights in football. It's the final. The stage is set. The teams are ready. The fans are ready. It's game time and it's live. Join the winning team. Join Odibets now and get up to 50,000 shillings welcome bonus. Odibets, bet extraordinary. Jumamothi mweri 19. Kameme. Kameme kayo kamwige na Kameme TV turakurehera inya cia kairitu Easter edition kuria Ashaki Garden Royal jata cia kirima ikirerembura mwago Waithaka wa Jane Andy Breeze Moriki Wajine Folk Fusion Katema Wanja Asali Joy wa Macharia DJ Dibu o mundu na thitairo yake gutigirira ni wanyotoka mwago kuingĩra inya cia kairĩtu Easter edition nĩ advance ticket 1000 gate-inĩ 1500 gũra tigiti kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ũmemerekia ũyũ wa mohoro ma thaa ĩmwe. Rĩu reke tũhũgũkĩre ũkui. Bodi ya gũthikĩrĩria macira makonainie na ngari cia ũkui wa mũingĩ Transport Licensing Appeals Board nĩ yathĩte kambuni ya Super Metro gũtigithia wĩra matereba 269 kuna matikinyanĩire. Gũkũ matereba angĩ 42 a kambuni ĩno arĩa marũgamĩtie wĩra nĩ gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ nao mathĩtwo gwĩkinyia mwena wa Likoni nĩguo gũcokera gwĩka kĩgeranio rĩngĩ. Maya mokĩte thutha wa kambuni ĩno kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo gũkinyanĩria maũndũ marĩa mathĩtwo thutha wa gũkorwo marũgamĩtio wĩra nĩ rũhonge rwa NTSA. Wangũi wa Mũirũrĩ harĩ na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe tu thutha wa kambuni ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Super Metro kwanĩrĩra kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui kwa ihinda rĩa thikũ 3 nĩguo gũkinyanĩria maũndũ marĩa mathĩtwo nĩ rũhonge rwa NTSA, rĩu kambuni ĩno nĩ ĩtũngĩtwo nĩ igũtha o rĩngĩ. Ũũ nĩ thutha wa bodi ya gũthikĩrĩria na gũtuithania macira megemaine na ngari cia ũkui wa mũingĩ gwatha kambuni ĩno kũrũgamia wĩra matereba 269 arĩa monekanĩte gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro iria ciendekithĩtio. Gũkũ nao matereba angĩ 42 a kambuni oro ĩno arĩa marũgamĩtio wĩra na mahĩtia ma gũtwarithia ngari na thibindi ya igũrũ magĩathwo gũcokera kĩgeranio na maheo marũa werũ. Send this to the government. Ningĩ kambuni ĩno no yathĩtwo gũtwara ngari 31 gũthũrimwo werũ nĩguo ihĩtũkio iria cionekanĩte gũkorwo itakinyanĩirie maũndũ mothe marĩa mabatiĩ nĩguo ikorwo barabara-inĩ. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno Adrian Kamutho agĩtĩtĩrithia bata wa ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ na kuga no nginyagia Super Metro ĩtigĩrĩre aruti a wĩra nĩ makinyanĩirie ikĩro gũkorwo sekta-inĩ ya ũkuui wa mũingĩ. Kamutho nĩongereire kuga atĩ kambuni ĩno nĩ yagĩte kuonania ũira wa atĩ matereba ao nĩ mathomithĩtio kũigana ciĩgiĩ mawatho ma barabara na nĩ maramarũmĩrĩra na marĩ na ũmenyereri wa ahũthĩri angĩ a barabara na oho gũtĩĩa athii. Cira ũyũ ũkagwetwo tarĩki 17 mweri ũyũ na kũrora maũndũ marĩa Super Metro mahingĩtie nĩguo maheo mwerekera makĩria. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na tugitigana na icio ciĩgiĩ Super Metro rĩu tũthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Maabitha a borithi mwena wa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ mahithũkĩtie indo cia mũigana wa ciringi 600,000 na gũikia ngono ekwĩrwo ĩrĩ magĩkuruhanio na ũici wa kĩahinya. Imwe cia indo ici nĩ ibandĩ cia andũ, gas, TVs na mabanga, baithikiri gatagatĩ ka ingĩ, na rĩu ekwĩrwo acio erĩ mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu metereire gũkinyio igoti-inĩ na ũthuthuria makĩria nĩ wambĩkĩtwo. Kaunti ya Laikipia tũhũngagĩrwo nĩ mwandĩki witũ Mwangi wa Wawira. Kwa ihinda aikari taũni-inĩ ya Nyahururu na matũũra marĩa marigicĩirie makoretwo magĩtangwo na gũikara na guoya nĩ ũndũ wa kũhaithio nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ arĩa makoretwo magĩbunja nduka na nyũmba ciao na kũmaiya. Na tondũ thikũ cia mũici nĩ 40 birigiceni ya maabitha a borithi nĩ ciarĩte matunda na gũikia ngono ekũĩrwo erĩ na wangĩ erĩ makĩhota gwĩthara. Birigiceni ĩno maabitha a borithi nĩ marahithũkirie indo iria ciĩrĩkanĩte nĩ cia ũici. Akĩaria na andĩki a mohoro nja wa ceceni ya borithi ya Nyahururu, mũteithĩrĩria wa kamishina mwena ũyũ Joseph Wanyonyi nĩ atarĩirie indo iria mahotete kũhithũkia kuma nyũmba-inĩ cia ekũĩrwo acio. Televisheni 7, tuko na vitambulisho 5, tuko na gas cylinders, tuko na mobile phones 13, kuna zile panga ambazo zilipatikana pia pale katika zile nyumba, panga 3. Kuna some assorted alcoholic drinks, kuna pikipiki 1 na baiskeli 2 ambazo pia ziliweza kunaswa. Kuna zile spanners ambazo tuna suspect kuwa hawa suspects ambao walishikwa huwa wanazitumia katika uhalifu wao. Abithaa ũyũ wa matũũra nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atabania a ũici ũyũ akiuga matigwĩtĩkĩria gĩkundi kĩa andũ mathiĩ na mbere na kũnyarira mũingĩ rĩrĩa aikari mahinyĩrĩirio kũnyitanĩra na maabithaa a ũgitĩri mbara-inĩ ĩno. Wakati wanapata visa kama hizi zikitokea ama washukiwa ambao wao wana suspect kuwa ni wahalifu waweze kufanya kazi pamoja na polisi, waweze kufanya kazi pamoja na members wa, the Ngao team, ili tuweze kuwanasa hawa wahalifu ambao wanataka kuleta tatanishi katika tauni yetu. Ekũĩrwo acio erĩ matanyĩte gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ rĩrĩa ũthuthuria makĩria ũrathiĩ na mbere. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Na kuma Laikipia rĩu reke tũhũgũkĩre ũrĩmi wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Arĩmi a kahũa kuma thaitĩ cia Kirinyaga mathiĩte na mbere na kwamũkĩra marĩhi ma igũrũ mwaka ũyũ gĩthĩi-inĩ kĩa Mũkengeria kũrĩa marĩhĩtwo na ciringi 118 kuma ciringi 74 iria marĩhĩtwo mwaka mũhĩtũku. Kũringana na arĩmi aya arĩa marũrũnganire mwaka mũhĩtũku magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thaitĩ yao, maugĩte nĩ monete matunda ma kĩo kĩao na kũũria thirikari kwaga kũingĩra sekta ya kahũa kuona mamũkĩrĩte marĩhi mega hatarĩ guoko gwa thirikari. Rĩrĩ marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ mathiĩte na mbere na kũrekererio kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Thaitĩ cia kahũa iheanĩte marĩhi ma igũrũ gũkĩringithanio na mwaka mũhĩtũku. Thothaitĩ ya kahũa ya Kabari nĩ ĩmwe ya thaitĩ iria ciũkĩrĩirie na njĩra nene, na harĩ ithĩi 11 rungu rwa thaitĩ ĩno, gĩthĩi kĩa Mũkũre gĩgĩtongoria na ciringi 144, kĩa Ng'ombe 141, Karani na Kĩmandĩ 138, Konyo 135, kĩa Ngũthĩ 145, Mũkengeri 118, Kathata 113, kĩa Mĩciri 114 na Kĩringa 108 harĩ kiro. Kũringana na Peter Budi ũrĩa nĩ mũrĩmi gĩthĩi-inĩ kĩa Mũkengeria, mwaka mũhĩtũku marĩhĩtwo na ciringi 47, ũndũ ũrĩa watũmire matabanie mũrũrũngano magĩũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa thaitĩ ĩno. Mwaka ũyũ wa 24-25 nĩ twagĩa ciringi 118, koguo ũcio nĩ mwongerereka wa ciringi 44, na tũbana tarĩ kũria a Mũkengeria nĩ tũiguĩte rĩu atĩ thithino itũ rĩu nĩ yambĩrĩirie kũrĩhwo ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩu arĩmi aya marĩ na ũndũ wa gũkenerera kuona kuma ciringi 74 mwaka mũhĩtũku rĩu mamũkĩrĩte ciringi 118 o harĩ kiro mwaka ũyũ, makiuga nĩ monete kĩo kĩao. Rĩti nĩ njega, twĩ makenu nĩ tũkũhota gwĩka maũndũ mothe, gũtungata kahũa kila kitu na ciana nĩ cikũhota gũthoma. Kuma mundu agwitwo Gachagua anegenanegena ũboro wa kahũa ũrĩa gegũthiĩ na brokers gũciĩko naĩ, nĩ tũrona maũndũ ta marathi magĩũkaga wega nĩ ũndũ ciĩranĩro iria twĩrĩire rĩu nĩ ironeka ikĩbinga. Nĩ tũkenete mũno nĩ rĩti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiuma, tondũ kuma magarũrũku arĩa makoretwo mekĩkĩte thĩinĩ wa sector ya kahũa, mũrĩmi wa kahũa nĩ athiĩte ambatĩre gĩkĩro kĩmũbuko ona ki production. Hau kabere arĩmi aya nĩ marakuĩte ngoro kuma na kũnyarirĩka kahũa-inĩ kao, ona thengia wa kwĩrutanĩria magĩtua kahũa kega maramũkagĩra marĩhi ma igoto. Vau mbere tũrarĩ tũkuĩte ngoro ona tũkuga tũtikũrĩma kahũa tondũ wa ũrĩa mathĩna mingĩvire, ona twarĩma gatiratũteithia. Kĩndũ kĩmwe gĩtũmĩte cooperative igwe mũno nĩ kwaga transparency and accountability, ũgakorwo rĩngĩ arĩmi atongoria arĩa mathurĩte bado no marabana ta kama marungumia arĩmi. No na kũrĩ ũguo nĩ mokĩire thirikari makiuga ndĩagĩrĩire kwĩgwatĩra ngumo na marĩhi ma kahũa mwaka ũyũ, kuona ndĩnakorwo ĩgĩteithĩrĩria arĩmi harĩ wendia wa kahũa, na ona mathirĩ marĩa meranĩire mekũrĩha matirĩ marĩhwo na mũrĩmi nowe ũrarengwo mbeca. Gũtirĩ bandũ thirikari ya Kenya ĩrokĩrĩra bandũ ba marketing ya ba kwendia kahũa gitũ, koguo nĩ market forces iria ikoretwo ikuo na thirikari ndĩagĩrĩirwo gũcirwo thanda yuge atĩ nĩ ĩtũbete mbeca ici ĩtũbete, tondũ nĩ market forces kahũa karakora mbei ĩ njega, koguo mũrĩmi ara benefit na mbei ĩrĩa ĩkuo, no niĩ ndikuona guoko kwa thirikari bandũ bau. Kwagĩra gwa thoko ya kahũa na nja wa bũrũri, kweherio gwa tũrĩa nĩme hamwe na ũrũgamĩrĩri mwega wa thaitĩ nĩ imwe cia maũndũ marĩa macangĩire mbeca njega kũrĩ arĩmi mwaka ũyũ. Rĩrĩ thothaitĩ cia kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga ithiĩte na mbere na kũrekeria marĩhi ma kahũa ma mwaka ũyũ. Ithĩi nyingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga irĩhĩte na makĩria ya ciringi 100 harĩ kiro ya kahũa. Gĩkĩ arĩ kĩonereria atĩ mũrĩmi nĩ ararĩra thithino yake, na ũyũ nĩ ũndũ wa gwetera kana mwaka ũkĩte thoko nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka wega gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩariĩ, na tũgakĩhoka thothaitĩ icio nĩ igũkinyĩra o hau. Mwĩroreri njĩtĩkĩria nginyie hau. Nĩ ngatho kũrĩ we wanyitanĩra naniĩ thĩinĩ wa ũmemerekia ũyũ kuma rĩrĩa twanjanĩrie nawe rĩrĩa ciĩhandire thaa 1. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra wona ciĩhanda thaa 3 na Mũmbi wa Chege. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u na tuma na Wangũi wa Mwangi thĩinĩ wa metha ya ũtaũri. Gĩa na wĩroreri mwega. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Yes, vuka na cash box na best now mitambo-inĩ ya Kameme TV muthegi wa rũrĩrĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Tuesday wa kerĩ kĩa mami, mweri cigana, mweri 15 kĩa mami wĩna mweke wa kũgĩa mbeca kuma gwa Kameme TV thĩinĩ wa star 283 hash. Star 283 hash wahinya ũguo kuna box ithano, ũgacagũra box yaku ya mũnyaka, ũgacoka ũhoekera amount gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000. Kĩmami weka ũguo rĩ, wĩna mweke mwega muno wa kũgĩa either bonus ya ciringi 10,000 cash money, igũrũ ũguo bado ũgĩe ciringi nengĩ ciringi 500,000 nĩyo jackpot. Toa thimũ yaku, hihinya star 283 hash. Yes, star 283 hash, cagũra box yaku ya mũnyaka na ithano, ũcoke ũhoekere amount gatagatĩ ga ciringi 70 nginya ciringi 1000. Rika mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũki nĩ BCLB. Get Africa's best entertainment anytime, anywhere. Bazinga. And now for even less. That's what we're here for, duh. With DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. Wow. Just dial star 400 hash, then 0 to choose this DSTV special offer. Select your Safaricom Home Fiber account and the DSTV Stream package you want, now at a discounted special price. Great. Then select your Home Fiber plan, confirm payment, pay using your M-Pesa PIN, and click on the link received to sign in to your new DSTV Stream account. Simple. Only with DSTV Stream and Safaricom Home Fiber. T's and C's apply.